Kilomita nini kuma taũni ya Embu, ũthaka wa mũgũnda wa mĩtĩ ya Kamĩũ ndũngĩwĩtigithia, ũrĩa nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mabete itũũra rĩrĩ igweta. Kũringana na Lewis Gĩcobi, mũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũyũ, augĩte wonjoria wa ũbandi wa mĩtĩ mũgũnda-inĩ ũyũ wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 1979 na kuma hĩndĩ ĩyo ũkoretwo wa bamĩrĩ ũgĩtigĩrwo kuma njiarwa nginya ĩrĩa ĩngĩ. Twathoma twarikia cukuru twatonyera biacara ĩno ya mĩtĩ, tũka twenderea kũmĩruta, twagĩa ciana, ciana icio ciakwa cikũruta biacara ya mĩtĩ, twabundithia nginya andũ a itũra ũrĩa ĩkũragua, tondũ nursery iria nyingĩ i gũkũ within Embu County, 95% of them andũ arĩa aingĩ marutĩte ujuzi wa kũria mĩtĩ gũkũ gwetũ. Mĩthemba ĩtiganĩte ya mĩtĩ gwata matunda nĩ ĩkoretwo ĩkĩbe mũgũnda ũyũ igweta. Gĩcobi akiuga thengia na andũ kuma kaunti itiganĩte gũka kũgũra mĩtĩ ĩno, nĩ abotete kũthomithia andũ ma itũũra na makaiyũkia ũbandi wayo. Mĩtĩ ĩyo nĩ ta makandamia, makondobia ya ash, fuete, maembe mama grafted, mĩthemba ya matimoko, kwĩna nginyagia mĩthemba ya macungwa, matuo marĩa metagwo lime, Adam apples ciĩkuo na mengĩ mengĩ nginya mababai. Makĩria ma aruti ma wĩra 20 arĩa mandĩkĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ, wĩra mũnene nĩ gũciarithania mĩtĩ ya matunda. Arĩa twaranĩirie namo makiuga aba nĩbo meyonagĩra irio cia o mũthenya na matingĩrira wĩra-inĩ ũyũ. Rĩu ta thaa ino nĩ aba Kamĩũ ĩraruta wĩra ũyũ wa grafting, kwĩna andũ mambĩtĩrĩte wĩra nginya January. Thaa ino mbangĩte wĩra nginya wa mĩeri ta ĩna. Ndituraga wĩra na vau nĩvo nĩcokagĩria Ngai ngatho ngauga nĩ thangiũ nĩ ũndũ wa kũndathima na kawĩra kega. Thengia na ũgunyu wa tĩri kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa mbura, Gĩcobi ugĩte wĩra ũyũ nĩ ũkoragwo na irĩma ciaguo rĩrĩa gwĩ kwaru, nĩ amu matibotaga kũbũnia mĩtĩ ĩno na maĩ ma rũbingacĩ rũrĩa rũbũaga hĩndĩ ya riũa. No ningĩ Ngai agĩtũrathima tũkĩenja kĩthima igĩrĩ icio tũmage kũbũra manja ĩrĩa twagĩa rationing ĩyo ya maĩ. Mbere ya wetererete ũkandĩkwo obici tafadhali ingĩra mĩgũndarĩ wanje kũrĩma. Mataro kũrĩ andũ ethĩ nĩ matige kũrĩra wagi wa mawĩra hĩndĩ ciothe, nĩ amu mũndũ arabatara o kũrutithia rĩciria rĩnini wĩra na abote kwandĩkithia baida ta ene mũgũnda ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.